Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ndona SMS cianyu, nĩ gũkorwo tũkĩrĩkĩria nĩ gũkorwo tũgĩcithoma njambaya tũkĩrĩkĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Na by the way, andũ makũĩ matiekũĩ. Nyox. Nyox. Ĩni. Okay. Koguo thĩinĩ wa irebe ũkorwo ũgĩtwo Ana Nyokabi wa Gatheca. Oh. Ndirĩ ndacenjia. Okay. Ĩni. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ a Kiambu rĩ, tondũ ndĩrakĩona nĩ mathaa maitũ no gũthiĩ, ũngĩmera atĩa nĩ atĩ tondũ wakĩrĩ kuo mama county, gũgĩũka mũndũ ũngĩ, ũgĩikara nja, na rĩu nĩ wacoka, na andũ makauga nĩ wacoka gwĩ gũkũru mũno. Nyox agĩte tene nĩkĩ hihi? Rĩu rĩ, harĩ mũndũ wa Kiambu, na nĩwe tũrĩ a Kiambu na Njenga, tondũ ũratuona haha, Ĩni. Nĩ ũkwenda ũtũtware handũ tũinĩrwo nginya nĩ Nyakenyua, ũtũhoe kura? Kũrĩ andũ a Kiambu ũngĩmera atĩa? Na marauga atĩa ũkĩaranĩria nao rĩ, marauga atĩa? Rĩu ngwanjia nyambe ndĩmũhoe kura cianyu, tondũ mũrĩ a Kiambu. Nĩguo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũgũkorwo na nomination, mũgoka gũthura nĩguo na tũrore, tũkĩrora, tondũ nĩ mwaragia mũno ũhoro wa capacity. Mũririkane mwĩkĩte interview, na nĩ njũĩ nĩ mũrorete kabirũ-inĩ arĩa meho, na nĩ njũĩ nĩ mũramenya nũ wĩ igũrũ, thitiguo? Kiambu hii wakati ni mama. Noguo nĩguo ndĩraigua ngĩthiĩ ground, o kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩigua, woi, wathire kũ maitũ ũgĩtũte? Ngĩmwĩre rĩu tondũ nĩ mwakĩrehire gacungwa rĩ, nĩko ndarekire geke atĩa, akĩingĩra wabici, nyone ũrĩa gegũkĩruta wĩra. O harĩa ndathiĩ, tumĩte rari nginya Thĩka, ũkaigua nĩ atũteithirie o handũ, ũkaigua ĩ mbeca mbeca ithuĩ nĩ twarĩire gĩkundi gitũ. Aneka cukuru cia disabled, nĩguo anekĩra equipment, eh? Nĩguo nĩ atũthomithĩirie na akĩoya ciana agĩtwara NYS kana agĩtwara kwa jeshi. Na rita rĩrĩ koguo ndĩ mũtongoria tried, tested, na andũ nĩ moĩ Nyox no wamoria harĩa marĩ, makoiga atĩrĩ, rita rĩrĩ ũrĩa tuonetio nĩ arũme, reke tũgarũrĩre, reke tũgarũrĩre ma maitũ, tondũ nĩ tũramenya wakinya nĩ tũkũhũna atumia, tondũ he home ndoraga na haha Eden gũkũ Kĩandutu slums. Nĩ ndĩmaheaga irio. Rĩrĩa maraiguire nĩ ndĩrarũgama, ona matirendaga kũmenya. Hau hau nĩho tũrĩ, tondũ nĩ twamenya nĩ twahũna, tondũ nĩ ũtũire tũrorete tũrĩ atumia a ndigwa na arĩa makoretwo mena ciana matigĩirwo nĩ ciana ciao, makamatigĩra ciana ciĩna mawathe. Na home ĩyo ndũire ndĩmĩroraga, na ti kuma rĩu, ona rĩrĩa ndarĩ gĩtĩ-inĩ, na no ndĩrathiĩ na mbere. Ona Easter no mekũrĩa kĩ, no ngũmatwarĩra irio. No tũgwĩka atĩa twehere hau harĩrĩ atĩ nĩ twahũna? Mwĩko ugaga ũtonga nĩ matigari ma nda. Nĩguo. Kiambu gĩgagĩtonga rĩ na Nĩ kũhũna. ĩrigainie hana Nairobi? Yet kũrĩ ona andũ mararara. Marararĩra. Magathiĩ, ũkaigua mũndũ ũcio anyua gĩkombe kĩa maĩ, aingĩra ũrĩrĩ atarĩte kanyamũ. Rĩu nĩ ũrakĩmenya rĩu hau rĩ 23% mwaga gũcagũra mũndũ wĩna ngoro ya mũndũ wa Kiambu, mwĩna thĩna na mũgũthiĩ na mbere kũrĩa thĩna. Tweciragia ngirigaca nĩ kwagĩra? Huh? Tondũ twakĩthura expert wa ngirigaca, no akĩigua kĩ ũrĩa gũgĩthiĩte, nĩ harabatara mũndũ kũhota gũcokanĩrĩria andũ wega na ahote kũmarutĩra wĩra ena kinyi na ena ũma, ena endete kĩ andũ a kwao. Na rita rĩrĩ o kũrĩa ndathiĩ nokĩo maraiga rĩu, nĩguo wĩ kĩrĩa nĩ ũrokire wĩ mũcerere, no ndirĩ mũcerere, tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wokire rũcinĩ thaa 6 na hwainĩ, mũcara warĩ ũcio ũmwe. Koguo ndirĩ mũcerere, na if not for a time such as this, ihinda ta rĩrĩ rĩa Esther, harĩa mbara ĩrĩa tũthiĩte kũrora, tũrorete, ndingĩikara mũciĩ ona ingĩendaga. No mũhaka tuoyane tũrĩ ithuothe rwĩ rũrĩrĩ, tũmenye. Gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩthiĩ na mwena ũrĩa ũngĩ, ũtonga wothe ũrĩthiaga o kũu. Mũkugaga atĩ andũ mathiaga atĩ ambunge a Central arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ mahũragwo makomoni magĩetha kĩ? Surely, no, honestly, niĩ ndũngĩhũra, ũrahũrĩra kĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũkwethera kura rĩ, eh? Ndå ikomoni nä kå gå thwo guo na kå gå thwo guo. Ĩni. Rĩu rĩ, njuge Rĩtagwo atĩrĩrĩ, kĩmanyoko. Ĩĩ, rĩu gũtingĩthiĩ ũguo, gũtiagĩrĩire atĩ mbeca citũ, kĩgĩna gitũ kĩa 9 birioni tũcoke tuoe tũitĩrĩre mũndũ wĩra wake nĩ kũhũrwo makomoni agatwaraga mbeca citũ nakũ Rift Valley. Kaĩ kũngĩkorwo kũhana atĩa rĩu? Tondũ nĩ ndĩrokire rĩ na MCAs na othe nĩ ndĩkĩmacokereirie na nĩ tũraria nao rĩ, matũraga maigaga woi kĩama tworire nĩ kũingatwo nĩ kĩingati. Rĩu tondũ tũtirenda andũ more rĩ, macoke mũciĩ, tũrute wĩra twĩ hamwe na Ngai nĩ njũĩ twakĩra hau Kiambu kĩhonia nĩ mama rita rĩrĩ, na noguo marakiuga. Mheshimiwa, tondũ twerekeire gũtiriha njenga, no nginya tutuĩke andũ a waragania harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩaku kĩa Jubilee. Hena twarĩ na na kasi ũrarĩa, no tũtikũmũgweta ndũgakĩmũkanje kana by the way, gwaku andũ nĩ marahũrwo, nĩ marahũrwo. Ihũraga magandũ. Twaigua andũ by the way, gwaku andũ nĩ marahũrwo, nĩ marahũrwo. Ihũraga magandũ. Twaigua andũ nĩ marahũrwo mbara. Tũka tũnyihĩte. Andũ mahũrũmia na nyahunyu. Atĩ kwa nyahunyo hena mũndũ twarĩ nake na Nyahunyo na Njenga. makomoni ti party ya Akiuga nomination. nĩ kũrĩa nyama ĩ, tondũ nĩ ahonagia rũhĩ aringĩtwo. Ndĩroria rĩu, andũ nĩ marakĩhũrwo? No wega kũrĩ mũndũ aspirant thĩinĩ wa Jubilee, members a Jubilee, nominations rĩ ihana atĩa? Na ningĩ no wega gũtĩa andũ arĩa maracaria itĩ ta Nyokabi na arĩa angĩ, na kuga atĩ onao no maiguire mwario wa mũnene wa bũrũri ũhoro wa gũtũra wĩkaga campaign na ndũrareka mũndũ ũrĩa gĩtĩ-inĩ arute wĩra. Mũndũ ũkoretwo agĩcaria gĩtĩ na mĩtugo ĩyo atĩambĩrĩirie gwĩka campaign ĩyo 2017 nĩ ekũo kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ ta kuga ndũngĩkorwo wendo wake ti ti gũteithia andũ, wendo wake nĩ ũtou wa gĩtĩ kĩu ũramũtongoragia gũkĩra ũhoro wa gũteithia andũ. Na nĩguo tuonete ũhoro ũcio wa mĩaka ĩyo 4.5 wa mũnini wa mũnene wa bũrũri kũrũra bũrũri-inĩ na njĩra ya kũgirĩrĩria nginya wĩra ũrĩa ũrarutwo ũthiĩ na mbere. Tarora maũndũ marĩa marutĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri, ĩkorwo mũnini wake nĩ manyitanĩte nake ongerere energy yake harĩ kũruta wĩra handũ ha campaign, would have achieved more. Maybe mathĩna marĩa twĩ namo mangĩrĩ manyihanyihu, na ti maybe, mangĩrĩ manyihanyihu. Ũguo nĩguo kũrĩ. Itanakinya nomination, twagwete atĩrĩrĩ, nĩ twĩ na kĩama kĩa Jubilee, na kĩama kĩa Jubilee kĩnyitanĩte na ODM, na rĩu ciama ici ingĩ wona SG acio marĩ ho aingĩ, nĩguo nĩcio irathondeka Azimio, na Azimio nĩ iburi rĩrĩ igũrũ na ithuĩ ciama tũrĩ haha rungu. Thirikari ya Azimio, mũndũ auma Jubilee agathiĩ akaingĩra Azimio, ODM agathiĩ akaingĩra Azimio, ũguo koguo Azimio gũtirĩ kĩama. Kũrĩ andũ marauga Jubilee ĩkũmerio nĩ ODM, macio nĩ maheni, o ta marĩa matuĩkĩte atĩ Jubilee nĩ ĩkuĩte. Macio nĩ maheni matarĩ na njĩra, na nĩ wega andũ manyite atĩ Jubilee ndĩramerio nĩ ODM ĩthondeke Azimio. Aa, ithuothe tũrathiĩ gũthondeka thirikari ya Azimio, tũrĩ equal partners. Presidential candidate nĩ Raila Amolo Odinga, na mũcemanio ũcio nĩguo tukiuma naguo kũrĩa Kasarani, ati Kasarani, kũrĩa Serena ũcio muona hau, tũkĩambĩrĩria gũthondeka structures iria igũthondekwo cia kwarĩria cia gũtwara campaigns na mbere. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa nominations. Nominations cia Jubilee nĩ irathiĩ na mbere, na twĩna andũ aingĩ mũno maiguithanĩirie ũhoro wa ũrĩa mangĩenda harĩa othe marendaga hathiĩ na mbere, kuma Taita, kuma Lamu, Garissa, Mandera na kũrĩa kũngĩ. Koguo twĩna kĩhĩri kĩa andũ magũkorwo makĩheo certificates kũrĩa andũ maiguithanĩirie, ningĩ ona kũrĩa gũtarĩ na andũ makoretwo magĩcindana na mũndũ ũngĩ, tondũ gwĩ kũndũ andũ maigua nĩ ng'ania makeherera magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo acio nĩ tũgũkorwo tũkĩheana certificates kuma hi Thursday kana Friday gũthiĩ na mbere. Ko kiumia gĩkĩ? O kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo na mũtaratara ũcio wa gũthiĩ na mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa county icio, counties nĩ tũrĩ na andũ, nĩ tũkoragwo nĩ tũrĩ the National Elections Board, na nĩ tũtũmĩte members ya National Elections Board counties kũndũ guothe gũthiĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ kũu kũgĩa na kũiguithania kana kũmenya nomination process ya mũthia. ĩrathiĩ atĩa, nĩguo angĩkorwo andũ marenda gũikarania na marenda mũndũ wa kũmarehe hamwe marie, ĩyo nĩ tũra facilitate. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ gũtũma gũkorwo kũrĩ na thayũ. Koguo ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Harĩa harĩtuĩka andũ nĩ maremwo, nĩ maremanwo, gwĩkinya hihi mũthenya wa Juma kana early next week, but latest maybe the close of this week, tũngĩcererwo mũno kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kiumia gĩkĩ kĩroka, nĩo tũngĩgĩa na ũhoro wa rĩu nominations cia gũtuĩka andũ nĩ maraikia, nĩ marakĩhũra kura kuga nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania. No no wega kuga atĩ tũtikwenda gwĩka ũndũ twaneka tũgathĩnia bũrũri, na nĩ ũkuona ciama ciothe nĩ ciehereirie ũguo. Koguo andũ no makorwo metereire kana mena mwĩhoko wa kuga atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩoneka akĩhiũka taũni akĩũngania katoni ya Kimbo, nake ũrĩa ũngĩ okĩte na katoni ya Kasuku. Maũndũ twanona na hau mbere, maũndũ arĩa mena maũndũ ta macio meciria-inĩ mao nĩ wega mamenye matigwĩkĩka kahinda karĩa tũrĩ, na marĩa tũgwĩka nĩ tofauti na macio. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka andũ atĩ nĩ tũgũthĩnia nduka rĩngĩ, tũkĩũngania katoni haha na harĩa hangĩ, atĩ nĩguo andũ macoke maumagare moke magĩikagia kura, nĩguo mũndũ akue andũ na rori kuma haha aitĩrĩre hau, arĩa angĩ maume na kũrĩa. Na tũreka ũguo nĩ tondũ wake nĩ tũĩ nginya ciama nyingĩ makĩria kĩama kĩa UDA rũgongo rwitũ nĩ marabangĩte ũrĩa mangĩũka gũthũkia nomination citũ, nĩguo atĩ mũndũ ũrĩa weak athurwo, magĩe na gũtuĩka atĩ nĩ mahota kũhota gĩthurano kĩu. Koguo maũndũ macio mothe nĩmo maratũma tũthiĩ na mbere kahora, ona tũtakwanĩrĩra mũno. Ti ũhoro wa kuga atĩ nĩ ta Jesu agĩũka, bana, no ũngĩkĩona handũ nĩ wega gwĩkũa maũndũ mamwe, tũtingĩwahanyũkia gwathũkia kĩama kana gũthũkia bũrũri na maũndũ tuonete magĩkwo na magekwo ũru. Koguo iyo na twĩ na mathaa mega, nĩ njũĩ Mũico andũ nĩ nĩ mweri 22. Ĩ, mũico nĩ mweri 22, na nĩtũgũkorwo na kahinda nginya mũndũ wĩna mũndũ ũtanaiganĩra, twĩna disciplinary, not disciplinary, dispute resolution committee, arbitration committee ĩrĩ in place, na twĩna disciplinary committee nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo mekĩte maũndũ matarĩ magĩrĩru. Kamĩtĩ ĩyo nayo ĩrĩ oho, na no wega mũndũ athiĩ na mbere kũ make sure atĩ ground ĩraria ciaku. Ĩ, tigana na ndeto cia social media, ground ĩraria ciaku. Mwĩna njĩra cianyu mũrakinya kũrĩa matũũra-inĩ? Ĩĩ, na ti ĩmwe kana igĩrĩ, na rĩ nyamũ icio twĩ nacio ratings na iroka ciothe ciumĩte mĩena ĩtatũ ĩna, na ũngĩnyita mĩena ĩtatũ ĩna ĩtarĩ na interest na ũndũ mũna, average no ĩrĩkwĩra kũrĩa harĩa ũrĩa gũikaire. Candidate wanyu. Ĩĩ, koguo no wĩkũe ĩmwe, no ĩkorwo ĩno na ĩrĩa neyo neyo ĩngĩ irakiuga ũndũ ũmwe rĩ, nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ nĩ tũrĩkorwo tũrĩ tũgĩthiĩ nja ya ũhoro. Koguo, and I want to say this, nĩ kwĩ hĩndĩ twanarora North Eastern na tũkarigwo nĩ ũrĩa mekaga na ici nyamũ ciao cia democracy negotiated na kĩ na kĩũndũ kĩu, nĩ kĩũndũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũroneka ũgĩtũteithia na njĩra nyingĩ. Na no nyende kũmĩrĩria andũ o rĩngĩ, thiĩ ground, tiga kuma ground, tindĩkana na ground, na tiga kũhahũka atĩ wĩragwo kwĩ mũndũ mũhe certificate. Reke njige hau, nĩ kũrĩ andũ makuga kũrĩ mũndũ mũhe certificate, ona nĩ ũkũigua ndeto ta icio ikĩario nginya Nairobi mũthenya ta wa ira. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũhe certificate, na gũtirĩ mũndũ mũhe direct nomination ĩrĩa ĩheanwo na ngungo. Ciothe ikũheanwo hadharani. Angĩkorwo nĩ kũndũ andũ maraheaga kũrarĩ na negotiation kana mũndũ ũmwe nĩ makĩria ma kana handũ hena makĩria ma mũndũ ũmwe, gũtirĩ ũrĩheo ũrĩa ũngĩ aterĩtwo atĩ ũkorage ũkaumĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna certificate. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo we thiĩ na mbere na kũ make sure atĩ wĩna ground, tondũ ratings nĩ cia o mũthenya o mũthenya na nĩ ironania No mũndũ ithiĩ ũrekĩra kũteithia. kĩo. Ĩkĩra posters, tiga gwĩciria atĩ ũgekĩra posters gwathiĩ rĩ, ĩkĩra posters kahinda gaka karĩa karĩ ho, ona andũ nĩ makuga haya Nyokabi arĩ kuo. Kwĩ mũndũ atagũkorwo akinyĩrĩte no akĩhĩtũka ona mbica, Nyokabi arĩ kuo, niĩ nĩ angĩkorwo nĩ kuo nĩndahona kana ũrĩa ũngĩ taguo. Koguo ũhoro ũcio wothe nĩ maũndũ magĩrĩire. No ngwenda gũcokera rĩngĩ he maheni ma andũ kuga mũndũ arĩ na certificate kana nĩ arerirwo nĩ araheo nĩ certificate, arĩa angĩ nĩ Kana nĩ marauga mararirie na president. Arĩa angĩ nĩ kũigua makiuga niĩ nĩ njaririe na president, aranjĩrie certificate. President, andũ nĩ matige kũhenio. Wa mbere, president endete waraganu, ũndũ ũtoĩ, na ndangĩenda gũtihia mũndũ ũrĩa ũngĩ igũrũ rĩaku. Koguo kwanza we ũrahenania ũguo wagĩrĩire kwambĩrĩria kũmenya Wĩra waku wa SG na wa director nĩ ũrĩkũ? Tondũ ngũcia hau nĩ andũ marahenania, niĩ gũkũ ndĩ mũrekio wa mũthamaki, tigana na wabici ĩyo ya Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ Tũrĩ ũhoro wa mũrekio, gũtirĩ mũrekio wa mũthamaki, na gũtirĩ ũndũ ũrĩkwo nja ya wabici ya SG. SG Koguo ĩko. mũndũ nĩ amenya Nĩ banga-inĩ. atĩrĩrĩ, banga-inĩ nĩho tũkoragwo. Na tũkĩrĩ na andũ aingĩ maratũteithia mawĩra maya tondũ ona rĩu ndĩ haha na ũrathiĩ na mbere. Koguo na gũtinda mũndũ akĩũrũra na kũu akiuga ndeto nyingĩ rĩ. Atĩ niĩ ngoro yakwa nĩ ya Ndeto icio mũthamaki. Ĩĩ, na nĩ ndeto imwe iragwetwo nĩ nginya andũ a UDA kũgeria kũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa Jubilee. Maũndũ nĩ pangani na tũkũmeka na mũtaratara na twĩna party leader ũkĩũĩ maũndũ na ũtangĩtinda. Nĩatĩĩte wabici. Ĩĩ, na nĩatĩĩte wabici na nĩatĩĩte ũhoro wa andũ ũrĩa marenda. Njerwo tũrĩkĩrie hau. Twacokia ngatho, thengiũ mũno, na nĩtũkũmwĩtia tũkũmwĩta oro rĩngĩ. Tuma na Ann Nyokabi Gatheca akĩrũgama gĩtĩ kĩa governor. Wĩna running mate, unaona wĩna running mate? Ĩni, ndigũkĩmwĩra rĩu, nĩ ndĩrarora. Ĩ, ndĩretha Ndiakwenda mũthuri wĩra. mũkũrakũrũ, mũndũ ũngĩ tũngĩruta wĩra nake. Ti njamba njĩthĩ? Njamba njĩthĩ nĩ minister. Oh. Ĩni. Ya, mũndũ ũkũhota gũteng'era. Ĩni. Nĩ njeka ngũhoyagĩra wĩra. Tuma na Ann Nyokabi Gatheca akĩrũgama gĩtĩ kĩa governor gũkũ na Kiambu, one of the aspirants, na ningĩ tuma na mheshimiwa Jeremia Ng'au Kĩoni SG. Nĩ tũreruta mũno kũmwĩtaga SG, tondũ nĩ ũkĩona ũrĩa ũrakĩrĩho ararĩ minister without portfolio. Ũngĩ tũgaikaraga tũkĩrutaga hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge na ningĩ na Michael Njega kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Johana 3:16, amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore no agĩe muoyo wa tene na tene. Amen. Santi, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ndaigua SG, anake mwena ũrĩa ũngĩ makĩnja ũcio nĩ mũmbunge wakwa na kura ĩ harĩa ya mũndũ wĩtwo Carter, John Carter. Asante sana, kuma kũrĩa mairo 4. Thank you, karibu. Ĩĩ, koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, tũtikuongerera kana tũrutarute, tũgũkinyia hau. Nĩ tũkũmũririkania mũno mũno atĩ mũgĩthiĩ gũthurana, rekei mũthure andũ mena ũigĩrĩrĩki, andũ maramenya nĩ atĩa mareka, andũ megũthiĩ kũmũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Gwakĩheanwo karũgano o kanarua mũno, wa rũbũkũ na mũndũ ũgwĩtwo mũrũthi magĩthiĩ kũhĩta, na rĩrĩa mathire kũhĩta, makĩhĩta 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 nyamũ yarĩ thaka mũno na noru mũno, no yarĩ na hĩa nene mũno na yarĩ na mahũngũ marĩ manene mũno. Na makinya hau, wa rũbũkũ arora akĩra mũrũthi, na mũrũthi, wambe ũmenye nĩ wega twanjĩrĩrie na kũrĩa hĩa, twambe tũrĩe hĩa, tũcoke tũrĩe mahũngũ, tũrĩrigia na nyama ici ingĩ. Na mũrũthi, nĩ ũndũ wa ũrĩa warĩ mũhũtu, ũkĩamba ũkĩrĩa hĩa ciothe ũkĩnina, ũkĩrĩa mahũngũ mothe ũkĩnina. Rĩu warũbũ akiuga nĩ tũkĩrĩe nyama ici ingĩ. Mũrũthi ũkĩkora mahũngũ na hĩa nĩcio inda na nĩ iremire gũthĩĩka. Warũbũkũ arĩaga o ini, akarĩa ngoro, akarĩa hũtĩro, akarĩa karĩa kangĩ, tũrĩa tuororo tuothe, na tũhana mũgĩkũyũ ahanĩte ũguo tarĩ we ũkarigia na mahũngũ na hĩa. Kirenda. Arĩa angĩ makĩrĩa nyama iria njororo. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ kumanagia na haha, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio A kũrĩ mũthuri ti Njoroge, nake atũtware kũrĩa matũra-inĩ. Njoroge, nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie? Nĩ wega mũno. Twĩna ũhoro wa thũgũrĩ ya andũ a cuma. Nĩ marateta ona nĩ mararũrũngana, na ũhoro wa maguta bado no ũthiĩte na mbere kũgia andũ aingĩ. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wanyu na timu ĩmwe nayo. Asante. Ngai wa mũrathime. Mwĩrori wa Inooro TV, nĩ thaa 5:06 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Na itarĩ gũte marĩgũ, ndĩrenda gũgũtwara kuma na ũrĩa ũngĩ wa studio kana kũrĩa Nairobi, nĩgetha twaranĩrie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga Wambui. Njenga Wambui ararora ũhoro wa andũ a thũgũrĩ wa cuma kana arĩa monjoragia na cuma ngũrũ, arĩa makoretwo magĩteta, magakorwo makiuga atĩ nĩ marenda mahingũrĩrwo thũgũrĩ yao, na kũroneka ta mataiguĩte tondũ kiumia gĩthiru mararĩ na mũcemanio. Na ndĩrenda kũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga Wambui nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ, nĩgetha atũmenyithie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩ onjoria aya a cuma ngũrũ. Ĩĩ, nĩ ngatho mũno makĩria. Twĩ mwena wa Green Park gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, haha ũguo Uhuru Park, harĩa endia a cuma ngũrũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, guothe bũrũri-inĩ, macemanĩtie makiuga megũkorwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ. Nĩ mweri ũmwe, nĩ mĩeri 3 rĩu kuma rĩrĩa wendia wa cuma ngũrũ wakorirwo ũgĩkanjwo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ tarĩki 20 mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, na ũmũthĩ makauga megũkorwo makĩrũrũngana marorete wabici cia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, makĩenda anja kana makĩenda gwetherwo kĩhonia gĩa hihi gĩa gwetherwo kĩhonia kĩa marĩa makoretwo hihi makĩgerera kuma rĩrĩa wendia wa cuma ngũrũ wakanjirwo gũkũ kana ũkĩninwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ngũkorwo ngĩaria na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a cuma gũkũ bũrũri-inĩ, ambe atwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mabangĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ maugire megũkorwo magĩtabania mũrũrũngano ũyũ wa thayũ. Reke twambĩrĩrie, ũnjĩre kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua mũkiuga ona mwĩna mendekithia ma mbirũ marĩa mwĩnamo. Hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mwĩ haha. Thank you mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũrũnganĩte haha nĩguo tũhote gũtwara petition citũ kũrĩ ministry na mbunge, nĩ tondũ o ta ũrĩa ũĩ, mĩeri 3 mĩthiru mũnene wa bũrũri nĩ atũhingĩire mawĩra, na harĩa andũ makinyĩte, thĩna ũrĩa andũ magĩte naguo na thĩna ũrĩa twĩ naguo, nĩ tũkinyĩte mũico. Andũ aya mena maruni, andũ aya mena ciana maracokia cukuru, andũ aya mena ng'aragu mĩciĩ yao, mĩciĩ nĩ ĩharaganĩte. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ hatũkĩrore twagĩciria ta atongoria twĩna mheshimiwa Sumura na arĩa angĩ, tũhote gũthiĩ kwaria na waziri, tũmũnengere petition itũ ya ũma ũrĩa mĩciĩ itũ ĩragerera, tũthiĩ kwĩ mheshimiwa ũrĩa ũngĩ wĩtwo Matiang'i, tũcoke tũthiĩ mbunge, tondũ nĩo mandĩkithia maya manengeretwo nĩ president, tũthiĩ tũmere thĩna witũ harĩa ũkinyĩte. Twamĩire hĩndĩ ĩngĩ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro, rĩu nĩ gũkua tũrakua nĩ ng'aragu, tũtirĩ na choice ĩngĩ. Rĩu kinya tũkire haha twandamane tũthiĩ kũrĩ o nĩguo thauti itũ iguĩke. Na ndaigua mũkiuga mwĩna mendekithia ma watho, hihi ta twĩre kana ũtũtarĩrie nĩ mendekithia marĩkũ maya mũratwara mbirũ-inĩ ĩyo? Na mendekithia marĩa tũratwara nĩ rĩrĩ: harĩ ũrĩa thirikari yatwĩire twĩke, ĩgĩtwĩra tũgate license nĩguo matũhingũrĩre wĩra ya kũrĩa gwa Scrap Metal Council. Andũ aya othe ũrona haha nĩ magatĩte license ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũtagatĩte. Rĩu ithuĩ twenda gũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ, nĩma nĩ kwena na mehia mekĩkire, nĩma he maũndũ mekĩkire matarĩ mega, matarĩ ma gũthondeka bũrũri. Twenda tũnyitanĩre na thirikari, tũmonie atĩ mikakati ĩyo yothe matugire twĩkĩre nĩ twĩkĩrĩte, na nĩyo twenda kũmatwarĩra. Andũ aya nĩ tũmamanĩnjĩte wega, aya othe nĩ members ya ciama ciothe ithatũ iria main cia wĩra wa scrap, na nĩ mekĩte maũndũ marĩa mothe tũmerĩte meke. Rĩu no matũhingũrĩre wĩra tondũ atirĩ na choice ĩngĩ. Hihi kwĩ andũ makoretwo makiuga makĩria kũrĩa matũra-inĩ kuma wendia kana thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ĩninwo, hihi ciĩko cia kũiywo gwa cuma, na hihi nĩ tũkoretwo tũkĩona rĩmwe barabara gũkĩiywo cuma, maũndũ megiĩ kũiywo gwa transformer nĩ mathiĩte thĩ. Hihi inyuĩ nĩ mawatho marĩkũ mũrĩkĩtie gũkorwo mũkĩgathĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ici nĩ cianinwo matũra-inĩ? Wa mbere, riboti ĩrĩa tũranyita nĩ atĩ ona ũmũthĩ transformer nĩ iraiywo, ona ũmũthĩ bara nĩ iraregwo, ona ũmũthĩ thutha wa mĩeri 3 gũtirĩ Kenya ng'ima wĩra nduka ona ĩmwe ya scrap ĩraruta wĩra. Ithuothe nĩ twaingĩrio mweri 20 January, no ũmũthĩ no kũraiywo. Nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania ti andũ aitũ marutaga wĩra ũcio. Kĩndũ ta transformer ici mũroiga, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ, andũ athuri, andũ aya othe mangĩtuĩka mũndũ mwene kwaica harĩa athiĩ ahutie transformer ĩyo nayo ĩ live, gũtirĩ. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ contractors a Kenya Power, nĩo maruta wĩra, tondũ ona rĩu no iraiyo. Twae mũcemanio the other day na waziri wa energy, PS wake agĩtwĩra kĩanjia gũtũtarĩra ũrĩa nyamũ icio iraiyo, iraiyo nĩa na iraiyo, angĩkorwo iraiyo icuma rĩ, iraiyo igĩtwarwo kũ? Ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte wandĩkithia ũcio. Andũ aya othe nĩ tũmahete warning, andũ arĩa othe twĩhete license twĩ ta association, twĩna association ithatũ, othe tũmekĩte verification. Tũtirahe license, tũtirahe membership, na ndũĩ ndũngĩ apply membership ũtarĩ na, ũngĩ apply license ũtarĩ na membership ya ciama ici. Gũtirĩ mũndũ tũrahe membership tũtoĩ mĩtugo yake. Andũ aya othe meha nĩ andũ tũĩ mĩtugo yake, nĩ tũmarorete o mũndũ na mĩtugo yao. Koguo nĩ ona mangĩtũhingũra gũkorwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno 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 gũcokia wĩra witũ, tondũ nĩ andũ aitũ peke yake megũkorwo makĩgũra kĩrĩa ciuma, ĩĩ. Hihi nĩ mũkoretwo mũkĩgeria, nĩ njiguĩte nĩ mũkoretwo na mĩcemanio na nginya na wabici itiganĩte iria ikoragwo igĩkuruhania na maũndũ megiĩ wendia wa cuma, hihi nĩ muonete kĩhonia nginyagia thaa ici ũguo? Wa mbere ngwenda kuga ti kĩhonia tuonete, tondũ anene aitũ nĩ mathiĩte wabici ciothe na magatwara mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte ithuĩ ta andũ endia cuma, nĩ tondũ wa kũgeria kũ support thirikari mũnene ũyũ wa cuma kũiywo. Na hatirĩ matokeo tuonete, tũtirĩ tũraheo way forward. Koguo andũ nĩ mena ng'aragu, andũ mena mathĩna maingĩ tondũ tugeretie gwĩka maũndũ marĩa thirikari yatwĩrire, tũkĩrwo tũgate license tũkagata, tũkĩrwo tũgakorwo na records cia cuma kũrĩa mũndũ agũrĩte. In fact, ona ũngĩũka gwitũ macuma-inĩ iria twĩnacio right now, nĩ tũgeretie gũciandĩka in records kũringana na ũrĩa mũndũ agũrĩte, tondũ hatirĩ cuma tũgũraga ĩtarĩ tũtaramenya nũ ũratũrehera. Koguo rĩ, nĩ tũgeretie gwĩkĩra mikakati tũrĩa thirikari yatwĩrire, no tũtirĩ tũrona thirikari ĩkĩrespond mwena wao. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ tũgũkorwo tũkiumana thutha na onjoria aya, tũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa ũguo wabici cia wonjoria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaiha ndaihu mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7 oro ũndũ ũmwe na mohoro ma thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. No thaa ici ũguo nyambe njokie mwaro studio, twambe tũthiĩ na mbere na marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na toguo wakiuga nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera rũgano rũu na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte ma thaa 7 ũndũ ũmwe na thaa 1 na thaa 3. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, tondũ maguta naguo thĩna wa maguta ũthiĩte na mbere na kwagagia andũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩrenda kũmenya kũrĩa Murang'a Victor Kinuthia, tondũ we stand by, ta twĩre nakuo thĩna kũu ũgiĩte andũ na njĩra ĩhana atĩa na kũhana atĩa Murang'a. Victor, nĩ ngũtanyaga kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Victor rĩu nderwo nĩ wa Thengiũ, thengiũ mũno, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ taũni-inĩ ya Murang'a, na nĩ moto ũguo wauga thĩna wa maguta no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra Akenya mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe aikari magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ũngĩrora haha nĩ kĩnyuĩro kĩmwe kĩa maguta haha taũni-inĩ ya Murang'a, na ngwĩciria nĩ ũkuona namba nene ya andũ arĩa mokĩte haha, na nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kwaranĩria na andũ amwe maratwĩra andũ amwe maratwĩra marĩkirie gũka haha kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ marekĩrĩrwo maguta, na maabitha a borithi nginya o nĩ metĩtwo nĩgetha moke matigĩrĩre atĩ andũ othe arĩa marabatara maguta nĩ maheo kana nĩ mara raini ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩna amwe arĩa tũkwaranĩria nao, ngwĩciria nĩ ũkuona mũndũ akinyĩrĩrwo, atwarithia kibikibi, atwarithia ngari cia matatũ, atwarithia a taxi, nĩo mũno marĩte raini haha, na ngwenda twaranĩrie na amwe ao. Tũkwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre wĩkaga atĩa, na we maguta nĩ ũnyuĩte no ũkire haha thaa cigana? Haya, niĩ ndĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Simon Irũngũ na nduta wĩra wa hũka, na ngũkĩte kũnyua maragwa maguta kuma Maragwa kuma ithaa rĩa thinacara nĩguo nginyire haha, na rĩu nĩ kĩndũ thaa 5 ĩrorete, na nĩ ndarĩkia kũnyua maguta, no rĩu nĩ ndakio no raini nene mũno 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 makĩria. Nĩ thĩna mũnene mũno, nĩ tũkwenda thirikari ĩtwĩcirie ũhoro ũyũ ũrĩa ĩgũtwĩka, tondũ thĩna ũyũ nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ. Koguo handũ ha gũkorwo wĩ wĩra we nĩ raini ũkwarĩte? Handũ ha kwamba gũthiĩ wĩra ũrĩa thiaga, rĩu nyambire gũka kwara raini ya maguta, no nĩ ndakĩmanyua oro wega. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria rĩu twaranĩrie na mũtwarithia ũngĩ wa bodaboda. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre umĩte kũ, ũkinyire haha thaa cigana, na maguta nĩ ndĩrona ndũnyuĩte, ũrĩ ona mwĩhoko? Ambia na rĩtwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo John Sege, gwitũ nĩ itũra rĩrĩa rĩa Kahuro mwena wa Gatuya. Niĩ gũkũ njũkire 11 kwara raini, na nginya ona thaa ici ndirĩ ndĩrona maguta, kũratuĩka gũthira marathira. Ndĩrona ũnyitĩte nginya mbeca. Nginya mbeca ci moko ici kĩnũthia. Ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Ihoya rĩakwa ingĩhoya thirikari ĩrekererie maguta nĩguo nginya mũndũ akahotaga gwĩbanga kĩroko, tondũ rĩu nginya ng'ombe itirĩ irarĩa, mawĩra marĩa ndokaga nyambire gũka kũhang'ĩra maguta, na ndĩrona rĩu ti ta marĩoneka nĩ gũthira marathira. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa? Rĩu no nyinũkire kana ngĩethe handũ hangĩ kũrĩa tũkũmaruta. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria twarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha, wambie na rĩtwa rĩaku, twĩre wĩkaga atĩa, na ndiũĩ kana nĩ ũnyuĩte maguta, na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Thengiũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mbũrũ wa Ngũgĩ, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara Murang'a, ndutaga wĩra wa transport. Niĩ ndokire haha thaa 11:30 cia kĩroko, na ndĩrarĩ o haha ona ira. Kũrakinya mathaa ma thaa 5 kũratuĩka maguta matikwendio, mbombo nĩ ciahiũha. Rĩu tũgĩũkire kĩroko tuone kana nĩ tũgũgĩteithĩka, no ndĩragĩkwĩra thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ rĩu nginya rĩu thaa ici tũkinyĩte, wona nduthi ici ũũ ciyũrĩte haha, we wĩna ngari, gũbanga raini ya ngari nĩ ĩrarema, koguo ũrambindwo ũthiĩ wethe mũtũngi, ũke na mũtũngi, tondũ ona hena andũ aingĩ mũno mathiĩte hathara cia ngari, rĩngĩ ngari nĩ cingĩhire, nĩ ũgũthĩirwo side mirror yaku nĩ mũndũ wa nduthi, na andũ aya ndũngĩhota kwaria nao, tondũ onao nĩma mena bata wa maguta. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari, nĩ tũraiguire bei ya bataraica nĩ ĩragũire, Maguta kũratuĩka mekuo no nĩ kũhithwo mahithĩtwo. Nĩ ndĩreciria kwĩna minister ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ ma maguta, nĩ aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Ona mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aingĩrĩre ũhoro wa maguta. Nĩ tiga kũhana tarĩ crisis ĩkuo, tũkĩina ũhoro wa ng'aragu no tũraina ũhoro wa maguta kĩnũthia. Kwĩna thĩna mũingĩ na Akenya nĩ maraumia mũno, to gũkũ ona ũngĩambata ũthiĩ na gũkũ kĩrĩa-inĩ gũtirĩ maguta. Ona Murang'a twĩna mũnyaka atĩ betũrũ ĩmwe nĩ ĩrarehe ĩyo ĩngĩ ĩkarehe. Ta rĩu tũrarĩ na Rubis mararehire maguta marathira, rĩu twĩna Toto, rĩu no raini ũrĩa ĩhana na maguta maratuĩka ona matitiganĩte makĩria ya rita 2000. Ta njĩra andũ aya othe maguta 2000. Koguo tũtireteithĩka tũrĩ othe, no anini aitũ arĩa tũgũteithĩka rĩ, tũkũgeria kũgaĩra arĩa me haha nĩguo nao mateithĩke, ciana ciao ithiĩ ikarĩe, tondũ kwĩna thĩna mũingĩ. Thirikari nĩ ĩingĩre ũhoro wa maguta, nĩ tũtige kuonaga o mũthenya o mũthenya gũkĩarwo maraini manene ma maguta. Ũyũ nĩ ũgwati. Thaa ici hangĩgĩa na mũndũ ũtena hakiri njega akie thigara haha rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mangĩte mĩoyo yao nĩ ũndũ wa wĩra ta ũyũ ũrarwo raini ici ciothe cia haha cia maguta. Nĩ twĩkĩrwo kaũndũ tafadhali. Ĩĩ ma. Thank you. Thank you mũno. Ngwĩciria nĩ waigua makaya ma andũ arĩa mokĩte gwetha maguta haha, na nĩ moto ũguo ũcio wa mũico ũrĩa atarĩria nĩ atĩ ta rĩu taũni ya Murang'a kwĩ makĩria ya inyuĩro cia maguta 10 na ndagĩka ĩno kana ũmũthĩ kĩnyuĩro gĩkĩ nokĩo kĩna maguta, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie andũ aya me haha maumĩte matũra matiganĩte tondũ gũtirĩ betũrũ ĩngĩ ĩna maguta gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Koguo nĩ thĩna ũbatiĩ kũrũmbũyanio naguo nĩgetha andũ mahote gũtwarithia ũtũũro wao na mbere. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwaro. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Dennis Kabirũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yanyu kuma mwena ũcio wa Murang'a. Hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro maya na njĩra ndaya nĩwona cihanda thaa 7 na mũkona mũruna wakwa ũgwĩtwo Njambi wa Njaũ. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai enda nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ tindia wega. No tuone mũgũnda na 350,000 na nyuki. Ĩĩ twĩna mũgũnda mwena wa Nanyuki wĩtagwo The Great Oasis Gardens na thogora ũcio.